Muthenya wa Jumaa rucini itura ria Olmoran rigiukira thutha wa kurara magithinio ni mirurumo ya rithathi kinyagia tauni thiini. Riboti iria iratukinyira ni ati nyumba 8 ni imundirio mwaki utuku wa gukia umuthi itura-ini ria ndemu ya thamaki muhuro wa tauni iyo. Kuma Marani turi na maabitha kiheri ya thigari cia muhohio NPR methaite hamwe na andiki a mohoro arunakwa tukoha thabari iri na ugwati guthie itura-ini riu ria ndemu ya thamaki. Tukagirira itura-ini ria Mirigwit kuria migunda iri na futhi wa kuigana imwe kwa imwe, tugathiururuka na kirima kia ndemu ya Barariro na ona ti ndoro iria ihuire barabara-ini ingitugiria guthie ndemu ya thamaki. Hindi ino yothe thigari iria tuthiete nacio cia muhohio irathie ciegetete na micinga na ithui tumite ona mahoya tutigatharikirwo ni ekinaĩ acio, kuona ona kuria turagerera gutire curu kana cere na ona micii iria iri guku ni thamitwo yothe. Mwisho tugakinya mucii uyu uria wirega kuiywo mahiu muthenya wa Kiumia na tugakora nyumba 3 cia mucii uyu ni mundie mwaki, na guku tiga nguku na nyau ici itigitwo gutire mundu na riu nyumba ni muhuu. Makinya ta 100 kuma haha tugakora micii ino 3 imunditio mwaki, o mucii uri na nyumba 3 na ciothe ci muhu, kuria turakora nyumba imwe ona ndiri irahora mwaki no ndogo irauma. Tunataka operation ifanywe, lakini sio maneno ya kuambia tu watu tunasikizana na wao. Angalia rasilimali zetu. Haya ni maisha gani? Haya ni maisha gani Uhuru Kenyatta? Tulikuchagua ili utulinde sisi. Kuma hau tugathie imwe kwa imwe kinyagia itura-ini ria Survey kuria andu a guku ndemu ya thamaki mathamire. Turakora andu ahinyiririku, andu marari na uikaro kwao na riu ni ahoi uraro. Ecinirwo umuthi rucini na andu aya maracina manyumba no aria tuikaraga nao guku, na thirikari twageria kumitariria tuingire kuria mari na ni turamona ni irarega irauga ndihetwo rutha rwa kuruta wira. Na andu aya mathaa ma rucini ni marokire gucina nyumba citu tondu ni macinite nyumba micii tena, na toguo wiki marauna mbembe iria iri migunda makathie na mbembe kuria ngurunga-ini na makabata nacio kuria irima-ini, magathie makarira indo citu kuo, makenja nginya waru magathie magacirira kuria. Na nakeito mathie rucini maikirio rithathi mora. Aikaria magitwira tiga no thigari marona matauni-ini ma Survey na Olmoran, ugitiri ndoroneka micii-ini na maingatwo micii yao iracoka ikamundio mwaki. Hari irima igire iriho turageria kwira thirikari tuingire kuo na ni irarega, na ithuĩ ni turi na umiriru tumatware. Uhuru wa Kenyatta atige kwirwo ati kuri operation irenderea, kumenywo kiria kiragiririria kuingirwo thiini. Turi o guku Survey, Minister wa ugitiri Fred Matiang'i akahetuka haha agithie Olmoran, na thutha ucio na ithuĩ tukoha thabari ya guthie Olmoran, thabari iria iratutiga tunyuite rukungu tukanyotoka, iria iratugereria ithaka-ini iri na guaya na kuinaina kuhetukira itura ria Kaptagat, Barainya, Miharati, Mirigwit, muthia tugakinya tauni-ini ya Olmoran. Kiumia giki giothe maabitha a ngathi ya iguru makiria thirikari-ini makoretwo makirira muingi wa guku Olmoran na matura maria marigiceirie macoke micii yao, macokie arutwo ao cukuru ati thayo ni mucoku. No kuringana na aikari, ona thengia ya ciraniro ici marahithukirwo o muthenya gwatuka kuma guku Olmoran tauni kinyagia migunda-ini, nyumba ciao igituo muhu, na kiuria kiao no kimwe, maracoka ku, megucokia ciana cukuru ku? Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Olmoran, kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.